Thank you very much. Jetagwo Jeremy Damaris na nindamugeithia muno andu aitu a diaspora kuri guothe muri guku bururi-ini witu wa America, UK, Switzerland, Germany na kuri guothe mukoragwo na ningenaga muno ni tondu wa support yanyu inyuothe ona kuhoera na mukaiga kaniga itu na ningenaga muno makiria na ndimuhoyagira ona nyu muthi na mbere na kuhoera niga tuthi na mbere na kuruta wira uria wagirire tondu guku nja maundu no maingi na bara no nditu no twehoka Ngai no tuguthie wega. Muthenya wa umuthi ni njui ati ni ngoretwo na ni njugaga maita maingi ni ngoragwo ndi ambassador wa kambuni cigana na ni thiaga na mbere muno makiria kumurehera andu aya na ti tondu ati ni tondu wa undu ungi ni tondu andu aitu hau kavere mana tunywa muno na koguo ni ngoragwo very careful muno riria ndiramurehera mundu na ni nyendaga gubuatirira gutigirira ati ona nyu gutire kindu mwate na ni ngucokia ngatho ni tondu ni ngoretwo na kambuni ya Wilston Homes gwa kahinda riu ka miaka ena na ni njui ni ngoretwo ngimwira uhoro wa kunyita ugeni muno umwiroreri witu wa gukwa Mumbiza TV na gacokia ngatho ni uthiaga na mbere na guturumirira we ukorwo subscribe nditugaga ni ngatho cia mwanya nguririkanagia ati turakora o muthenya koguo hindira wona video cito amekaga cio subscribe na oho ni uragitutigira comment yaku hau mwena wa comment section. Muthenya wa umuthi mwiroreri witu kuri tariki 4 mweri-ini wa gatandatu mwaka wa 2025 tugukorwo tukirika muno na ndeto iria iragithie guku mwena wa online cikigie mutangathi munene wikaine ta Jeremy Damaris. Jeremy Damaris wikaine muno gwikorwo agikara bururi-ini wa Kenya ona oho bururi-ini wa America kuria tukionaga family yao yothe igikaraga bururi-ini ucio. Jeremy Damaris agitiketio muno ne a Kenya aige na muno aria magikaraga kuria mwena wa diaspora gukihitukira YouTube channel-ini yake na oho marugano maria agikoragwo akirehe kana maria anarehe maguteithia na maria managitiga aige mateithikite. Uhoro uyu mwiroreri witu ukite thutha wa ndeto kumbuka ati kambuni iria mundu gwitwa Jeremy Damaris anagitwika brand ambassador na uhoro uria wana kimemerekio muno kuhitukira YouTube channel-ini yake ukigie kambuni igugitwa Wilston Homes iria igikora haceke kuhitukira gatheti ya Nation. Uhoro uria ugikorwo ugithathaurwo na njira nene ni mutangathi munene wa Kameme FM ogwitwo Gatonye wa Bugwa. Uhoro uyu ukite thutha wa mundu uwekaine ta Julius Jeru uria wagikorwo agikigura nyumba ya 3 bedroom kuhitukira kambuni ya Wilston Homes na riria kwagitwikire ati gutikire nyumba ya githiga na mbere nirio magikorwo magigitwarana igoti-ini na thutha ucio Julius Jeru agikorwo agicokerio 1.3 million mbeca iria citakinyaneirie iria agikoretwo agigituma na nikio gatheti ino iragitariria ati kambuni ino ya Wilston Homes nigikoretwo igikia andu kuhitukira Jeremy Damaris uria gikoretwo agigitwarithia uhoro uyu na mbere kuhitukira YouTube channel-ini yake. Julius Jeru augite ati ni aguciririo muno ni kambuni ino ya Wilston Homes kuria mendagia nyumba ya 3 bedroom kuhitukira kia 15 by 100 na resident iria yagitagwo Mana resident nyumba iria akiendagirio 8.9 million. Julius Jeru ahithuritie ati kuri mweri-ini wa July mweri-ini wa mugwanja mwaka-ini wa 2022 nirio agikorirwo gikiriha mbeca kana mbeca cia gukianjiriria gwaka kuona ati kambuni ino yakiugaga ati igugwakira nyumba no mugunda ndi wao kiene. Kuri mweri-ini wa November mwaka-ini ucio wa 2022 nirio Julius Jeru akigiire na guoya kuona mbica iria agitumagirwo citiakihananaga na nirio agitwire itua ria gugikorwo agikiandika private investigator na wakiri wake mamutwiririe ati kana kambuni ino ni iragithie na mbere na mwako wake.
Julius Ajero ni akoretwo atumite makiria ma milioni 2 kuria akigiire guoya kungikinya kambuni ino ndirakimwakira nyumba yake. Na thutha ucio uhoro wa kumakania ni ati uhoro wa ma gutekire nyumba yagithiaga na mbere na mbica iria ciagitumagwo kugerera kambuni ino ya Wilson Homes na kugerera Jeremy Damaris ciakire mbica ciagitagwo cia kambuni yagitagwo Magic Consultant na niguikorwo ngigwikirira video ya mundu gwitwo Gatonye wa Mbugua agitariria makiria makigie rugano ruru mwirere rwitu. Na oho mundu gwitwo Jeremy Damaris ni twagikorwo tugikiona ni agicoketie na njira ya gwikorwo agigitetera uhoro ndukiri hau mwirere rwitu. Wakiri wa Njeru ni magikorwo magigithie igoti-ini na nirio igoti ria gikorwo rigigitua ati kambuni ino ya Wilson Homes ikorwo igicokeria Njeru mbeca ciake. Thutha ucio mundu gwitwo Njeru ndakigana gugicokerio mbeca iria agitumite kuona akorwo agigitumirwo 1.3 na we agikoretwo agitumite makiria ma milioni 2. Julius Ajero ni acokire bururi-ini wa Kenya kuria agithire na mbere na gwikora agithitanga kambuni ino ya Wilson Homes na agithire igoti-ini ria Ruiru kuria akorirwo akiandikithia ati kambuni ino ndina mucokeria mbeca ciake kuona ya mucokeirie 1.3 kuria yagirire gukorwo ikimucokeria 2 million. Uhoro wa kumakania ni ati mwiroreri witu thutha wa igoti gukorwo gikirumirira rugano ruru gwagitwikire ati Njeru ndagicokerio mbeca iria agitumite makiuga ati mbeca imwe ni mahuthirite kugura mugunda kana kugura kiria akirwo na oho magikiongerera ati ni makoretwo makihuthirite expense kugura mugunda ucio. Uhoro ria wa makirie Njeru niguo ikorwo ati kambuni ino ya Wilson Homes ikiriria yakigathagiriria nyumba ici ciayo yaugaga ati ndurabatara gukorwo kigura mugunda kuona mugunda ni wao na ukiri anda ritwa riao ria Wilson Homes. Amwe nao aria a Kenya aria makiri mwena wa diaspora aria makiri ngathiti-ini ino mwiroreri witu ni umwe wao ugwitwo Joseph Kiru uria kuragitwika onake cira wake uragithie na mbere kuona ndakiri acokerio mbeca ciake kuhitukira kambuni ino ya Wilson Homes. Na mwiroreri witu maya ni makaya mamwe ma a Kenya aria makiugite kambuni ino ya Wilson Homes ndamugeithia andu aitu ni njitagwo Jeremy Damaris na wa mbere ni ngatho muno ni tondu andu ari ingi mahurire thimu makanjuria Jeremy ohana atia. Reke ndimwire ndi mwega muno ni na Ngai ni mwega na ni ateithitie ngoro yakwa muno. Riria gwikuritu muno ucio niwe unyitagirira ona riria ndi muikuruko-ini niwe oheaga maguru makwa hinya. Koguo mutikage na thina na wa mbere njuge ati nie ndiehithaga ndirabatara kuhithurio ni mundu ndiri ndahuthira platform ya mundu gutangatha kindu kia mundu huthagira platform yakwa na Ngai niwe uhete platform iyo. Riria ndokire guku America miaka 10 mihituku ndiari mundu njowi tiga o pastor witu witagwo Bishop Ng'ang'a na Ngai akinjira ni egutuma menyeke na ni akuni establish bururi uyu na ni ngarehe kihoto kuri andu ake. Reke njuge gwa kahinda kau gothe andu aria matoi nie ngoretwo ndi committed ni undu wa Ngai ona ti andu muno. No njuge atiriri gutire hindi nie wa Damari ngagurwo mbeca nigetha andu aitu matunywo. Gutire hindi ngenderio guoya nigetha ndige kuruta wira uria Ngai witu ahete. Number 1 ni njui ati andu aitu ndanamwira uhoro wa migunda mukagura na mukaneo taitu. Ndanamwira uhoro wa manyumba mukagura na mukaneo. Ndanamwira uhoro wa ngari mukagura na mukaneo. Ndanamwira igithia mbeca haha na mutire mwate. Na ni munjui viu ati ndanetuma nginya ngathie kuria ndanamwira nigetha ndigirire ati andu aitu ni ndamwira uhoro wa ma. No ni tondu ni kuri andu mageririe kungura mbia makiremwo. Ni kuri andu marigagwo nduraga atia wira uyu hotaga kuruta atia munjitikagia atia ndimwitaga mugoka niki ndimuhoyaga uteithio mukandeithia niki. Andu acio matikomaga nigetha maturanie ngwataniro itu na inyui. No ti uhoro tondu Ngai niwe otuaga cira.
Maandĩko ma Ngai maugaga mũndũ ũrĩa ũrĩhaga wega na ũru ũtũũraga thĩinĩ wake, ũru ũtũũraga ũthamanagia nake. Thĩinĩ wa Thimo 17 kamũhari ga 13. Nĩ kũrĩ andũ manumĩte mũno na ndirĩ na thĩna nao. Nĩ kũrĩ andũ manjambĩtie mũno na ndirĩ na thĩna nao, tondũ icio ciothe nĩcio itũmĩte niĩ hane ũguo ndĩ. Rĩrĩa ndarĩ watchman gũtirĩ mũndũ waragia ndeto ciakwa. Rĩrĩa ndagucagia mũgoteni gũtirĩ mũndũ waragia ndeto ciakwa. Rĩrĩa ndendagia thambutha gũtirĩ mũndũ waragia ndeto ciakwa. Rĩrĩa ndarĩ thĩ mũno ngĩendia keki na maithikiri gũtirĩ mũndũ wendaga ndeto ciakwa, kana gũtirĩ mũndũ ũngĩaririe ndeto ciakwa. No rĩu tondũ Ngai nĩanjigĩte harĩa karĩma-inĩ ndĩ ũtheri wanyu, rĩu mbara no inenehe. No njuge atĩrĩrĩ, arĩa mũhoyagĩra mũthiĩ na mbere na kũhoera, tondũ wĩra ũyũ no nginya tũrute. Number 1, ngoretwo ndĩ ambassador consistent wa kambuni ya AMG mĩaka 6 rĩu. Ngoretwo ndĩ ambassador wa kambuni ya Optiven mĩaka makĩria ya 9 rĩu. Ngoretwo ndĩ ambassador wa kambuni ya Maridadi Motors gwa kahinda ka mĩaka 6. Ngoretwo ndĩ ambassador wa kambuni ya Jane Wamara gwa kahinda ka mĩaka 7. Ngoretwo ndĩ ambassador wa kambuni ya Williston Homes gwa kahinda ka mĩaka 4. Rĩu andũ aitũ no nyende mwĩke ũtuĩria wanyu wega. Mĩaka ĩyo yothe kambuni icio ndamũgwetera nĩ irĩkũ ĩtunyĩte andũ? O nĩwe ĩragwetwo mũno ĩgatuĩka nĩ ĩtunyĩte andũ. Nĩ tondũ wa thabarĩ iria tũkoretwo tũgĩthiĩ gũkũ Amerika, na andũ amwe makagũra guoya mũno, makona ndeto icio no macininire na mũthenya ũmwe. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ manaigithia mbeca, makenderio guoya, makaetia mbeca ciao, na nĩ gũkĩrĩ mũtaratara wa gũcokerio mbeca ciaku. No nĩ mũĩ atĩ o nyũmba icio ndathire kũu andũ acio mena estate 12. Ũmũthĩ niĩ ndĩ Jeremy no ngene njuge kũrĩ andũ njũĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, na nĩ njũĩ no matingiumĩra social media tondũ ti andũ a social media, no nĩ moĩ atĩ nĩ manetwo nyũmba ciao. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma nĩguo ngo yakwa, ũhoro wa ma nĩ ũhatũraga mũndũ thĩna-inĩ. Mũtikagwe mĩtego-inĩ ya andũ arĩa mamũtunyaga makĩenda kweheria ũtheri ũrĩa Ngai amũreheire nĩgetha macokie ndeto ciao cia gũtunya andũ. Niĩ ngũtũra njĩraga andũ ũhoro wa ma, na ũhoro wa ma wĩ thĩinĩ wakwa, na angĩkorwo nĩ ngatiga gwĩka ũũ, ngatiga gwĩka ũũ ndakua. Ngai andũma ngateithia andũ aitũ no ngũthiĩ. Ngai tondũ no ekũhe andũ a kũrũgama na niĩ. Ngai atũma ngamwĩre gĩkĩ nĩ kĩega, niĩ no ngũthiĩ. Ndiĩhithaga na ndikehitha, na ngũtũra ndĩ ũtheri wa thĩ, tondũ Ngai nĩ ndamwĩrire angĩkanduta thĩna-inĩ ũrĩa ndarĩ nĩ ngarũgama nama na kiugo gĩake. Niĩ njĩtagwo Jeremy Damaris, na mũtikagĩe na thĩna andũ aitũ a Rũraya arĩa mwanagũra indo thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa kana kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩakwa. Njigaga rĩtwa rĩakwa hau, ngaiga rĩtwa rĩa family yakwa hau, maũndũ makwa mothe hau, na nĩ ngoragwo njũĩ ndeto iria ndĩramwĩra nĩ ndeto nduĩrĩtie na ngamenya. No nĩ tondũ kũrĩ andũ angĩ mekwenda kũgũithia handũ nĩgetha mahane, nĩgetha gũtuĩke ndĩ wa maheni-rĩ, gũtirĩ na thĩna. Arĩa mũhoyagĩra tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mami witũ ndũkamake, ndĩ mwega, tondũ nĩ ũkũhũrĩire thimũ wĩna kĩeha kĩingĩ mũno, ndũkamake. Mbara ciakwa irũagwo nĩ Ngai, tondũ Ngai atũraga thĩinĩ wakwa. Njĩtagwo Jeremy Damaris.